nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. Atongoria Azimio kũnegena thutha wa kũgirio gũtwara matete mao ofici-inĩ cia thirikari. They comply with one simple logical demand that we had placed, and that is the withdrawal of the Honorable Adan Kainan from the talks. Ateti a Azimio mĩario-inĩ ya gwetha thayũ kũhinyĩrĩria Adan Kainan eherio kamĩtĩ-inĩ ĩyo. Igoti rĩa muoha mĩaka 30 na igoti nĩrĩoiga thĩkĩruta itua rĩarĩo ũyũ kuona arĩ mũthigari agĩrĩire gũkorwo akĩgitĩra. Afitha wa borithi kuohwo mĩaka 30 nĩ kũraga mũndũrũme kĩrabu mwaka wa 2017. Muthenya wa kere wa mweri wa gatano twagũcokeria ngatho cia mwanya nĩ gũtũcagũra na gwĩtĩkĩra kũnyitana na ithuĩ tũkũmenyithie marĩa mothe matinda makĩhanĩka kuma rũcinĩ nginya ithaa rĩrĩ. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki, tũrĩ hamwe na Wangari wa Macharia arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũri na njĩra ya ciĩko. Na niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njĩhia ngĩkwamũkĩra metha-inĩ ya mohoro ya Inoro TV. Na tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance yugĩte atĩ ũici na ũthũkangia ũrĩa wonekete matũũra-inĩ matiganĩte ma mũciĩ mũnene wa Nairobi utafanĩtio nĩ nyanake marekwĩra cigwathĩtwo nĩ thirikari itemi-inĩ rĩa kuonania atĩ mĩrũrũngano ĩrĩa ĩratabanio ndĩrĩ na thayũ. Atongoria a ngwatanĩro nĩ maugĩte atĩ borithi nĩ mahotete gũthararia mũbango wao ĩndĩ makaũcokereria mũthenya wa aramithi kiumia gĩkĩ na mwĩhoko wa atĩ rita rĩrĩ nĩ makahota gũtemania mateta mao. Waĩrũ wa Nyambura nĩ watũhingũrĩra mohoro maitũ na riboti ĩno. Muthenya wa mbere wa ikereka rĩa kerĩ rĩa mĩrũrũngano ya kũng'athĩria thirikari thutha wa mĩario ya ũiguano kũharagana, atongoria a ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance mathatĩirio igeria rĩa gũtwara mateta ma ofici-inĩ ya president na ya ũtungata wa mũingĩ gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ maabitha a borithi makĩhũthĩra ndogo ya gũita maithori. Maabitha a borithi maraugĩte atĩ mĩrũrũngano ya nahau kabere yarĩkĩrĩirie na ũthũkangia wa indo cia mũingĩ, mũthingi ũrĩa marahũthĩrire kũima wa mũthenya ũyũ rũtha ũtabanio na gũkinyanĩria mũkana wao, mambĩkĩte mĩgĩko barabara-inĩ ciothe cia kũingĩra mũciĩ-inĩ mũnene, ũndũ ũrĩa ũritũhĩirie atongoria a ngwatanĩro ĩno igeria o rĩothe rĩa gũkinyanĩria mũbango wao. We are marching on. Tomorrow we take a break, strategize and recharge. Our protests will resume on Thursday, the 4th of May. Same meeting, same offices, same petition, same people. Na tondũ mĩrũrũngano yao ndĩnakinyanĩra, kũrĩ na ũici na wanangi wa indo cia mũingĩ ũrĩa wonekanĩte kũndũ gũtiganĩte, waganu ũrĩa atongoria ngwatanĩro ya Azimio kuma gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ maugĩte atĩ ũtabanĩtio nĩ nyanake cia kuma gĩtarũ-inĩ gĩkĩ cirĩ na irathimo cia atongoria amwe thirikari-inĩ. Central Kenya youths are being antagonized with other communities before being eventually isolated and dumped. Huko nyumbani ukijulikana wewe unaunga Raila mkono, you are being profiled. Haiwezi endelea namna hiyo. Wakikuyu kutoka Mount Kenya wao wako na shida pia gharama ya maisha. Watoto wao hawaendi shule kwa sababu hawana uwezo wa kulipa school fees. Gharama ya stima iko juu. Wao pia wanataka kuona sava inasema nini. Kwa hivyo nyinyi wa Kenya mnapowaona wao 4 5 wakiongea, msiweke Wakikuyu pale. Sisi Wakikuyu tumekubali kuishi na jamii zingine zote Kenya hii. Atongoria a Azimio manyitirĩire atĩ mĩrũrũngano yao nĩ ya thayũ nerongoreirie kũnyitithania ndũrĩrĩ ciothe, na nĩkĩo maroria atongoria arĩa marethondekera ngumo ya ũteti na njĩra ya kũhunjia rũmena maunĩre tũnua twao mathige. These are 5 individuals whose leadership credentials are in doubt and who want to paint the Kikuyu community in bad light. And we want to say to the whole republic and to the international community
that these fellows do not represent the views of the community of Kikuyu. Atongoria a ngwatanĩro ya Azimio maroiga atĩ nĩ marĩkĩtie kwehererio arangĩri ao thengia amwe gũkorwo magĩrĩire kũgitĩrwo nĩ thirikari kũringana na watho na mũtukanio wa ũndũ ũyũ na hinya ũrĩa borithi mahũthĩrĩte gũthararia mĩrũrũngano yao marona ta kwĩna mũbango mwarariĩ wa gũcokia wathani kũhĩtũkĩra icoka cia borithi. Na rĩrĩ ũrugarĩ woteti ũhana totarĩ hakuhĩ kũhwererekera, atongoria a ngwatanĩro ya Azimio maroria a Kenya matigetĩkĩre thikũ cia andũ ethĩ kũhũthĩrwo gũkinyanĩria mĩto ya ũteti icoke. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Mwaho wa ngwatanĩro ya Azimio nĩ ũregete gwĩkinya mũcemanio wa mĩario ya gwetha thayũ ũrĩa metĩtwo nĩ Mwaho wa Kenya Kwanza Jumaine mĩaraho. Azimio makiuga matikũnyita itemi oro rĩothe thĩinĩ wa mĩario ĩyo o nginya rĩrĩa Mwaho wa Kenya Kwanza ũgathengia rĩtwa rĩa mũmbunge Adan Keynan kamĩtĩ-inĩ ĩyo ya mĩario. Makiuga Keynan nĩ wa Azimio na ndabatiĩ kũrũgamĩrĩra Kenya Kwanza mĩario-inĩ. No Kenya Kwanza maugĩte Keynan ndekweherio no gwakinya nĩ mĩario ya maũndũ maramũhutia nĩ akeyeheria mĩario-inĩ ĩyo. Harun Njoroge wa Maina nĩ aratarĩria. Kamiti ya mĩario ya thayũ ĩrĩa irakuruhania mĩaho ya Kenya Kwanza na Azimio ndĩroneka kũhota gwĩtiria makũmbĩ marĩa mamĩgũmĩire mbere ya kwambĩka mĩario, makũmbĩ ma ambunge Aden Keynan na David Kosin. Mwaho wa Kenya Kwanza ũgĩtongorio nĩ George Murugara Jumaine wĩtĩte aruna wa Azimio magĩtongorio nĩ Otiende Amolo mĩario-inĩ, no Azimio makarega gwĩkinyia magĩkinyĩrĩria Keynan ũrĩa wathurirwo na Jubilee ndabatiĩ gũkorwo akĩrũgamĩrĩra Kenya Kwanza kuona Jubilee marĩ ngwatanĩro-inĩ ya Azimio. We are committed to resuming talks immediately. They comply with one simple logical demand that we had placed, and that is the withdrawal of the Honorable Adan Keynan from the talks. No Kenya Kwanza marauga Keynan to nginya eyeherie kaimana mĩario-inĩ, no gwakinya kwarĩrĩrio mũtugo wa ateti na ciama cia ũteti nĩ akeyeheria gĩikaro-inĩ kĩa mũthenya ũcio. We have brought in the fourth issue that where an issue comes to the table and any of the members is conflicted, Kenya Kwanza has committed to recuse that person. Azimio maugĩte Kenya Kwanza ndĩngĩmatha meherie Kosin atĩ nĩguo nao Kenya Kwanza meherie Keynan. Azimio ĩkiuga aya erĩ nĩ amemba a Azimio, no Kenya Kwanza ĩrauga ona Kosin no athiĩ na mbere gũkorwo arĩ mĩario-inĩ, no gwakinya maũndũ mekũmũhutia onake akeyeheria. You cannot take our member and demand that if you remove that member, we also remove another of our own members. That is illogical. They can come back to the table, we will relook at the issues, and there is every possibility that we will actually reach some concurrence of some sort. Mĩaho ĩno ĩrĩ no yagĩte kũiguana kana mĩario ĩgũthiĩ na mbere mĩrũrũngano ya Azimio ĩgĩthiaga na mbere. There cannot be dialogue simultaneous with the street protests. The two cannot go together hand by hand. Either we talk or they demonstrate. We as a joint bipartisan team have never discussed and have never been mandated to discuss anything about the demonstration. It is not in our place to call them or to call them off. Na maandamano na mazungumzo hayaezi kwenda pamoja. Ni lazima tuchague limoja. But what will bring sanity and an end to the difference between the two sides is not demos. It will be talks. And as a committee, we want to insist that if it's talks, yes, come, let's talk. Let us discuss these issues. Let us resolve for the benefit of Kenyans. Hadini ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Afitha umwe wa borithi nĩ akundĩkĩtwo kĩoho kĩa mĩaka 30 njera-inĩ nĩ igoti rĩa Kiambu thutha wa kũraga mũhũri biacara na mũteti William Mwangi Kimani taũni-inĩ ya Limuru mĩaka 5 mĩhĩtũku. Edward Munjalu ũrĩa watungataga rũhonge-inĩ rwa Flying Squad rungu rwa DCI oragire William Mwangi thutha wa kũimwo njohi marĩ kĩrabu taũni-inĩ ya Limuru. Mwangi wa Maina nĩ aratarĩria.
Thutha wa miaka 5 kuma riria muhuri biacara William Mwangi Kimani uria wahuranagira giturwa kia MCA wa wodi ya Kirenga mwaka-ini wa 2017 oragirwo, riu mumuragi ni akundikitwo kiho kia miaka 30 njera-ini ni igoti ria Kiambu. Mwangi oragirwo Limuru ni Edward Munjalu tariki 28 mweri wa Mugwanja mwaka wa 2017. Edward Munjalu ari afitha wa gikundi kia Flying Squad rungu rwa ruhonge rwa uthuthuria wa ngero cia wiki na IDCI. Afitha uyu oragire Mwangi thutha wake kurega kumugurira njohi kirabu-ini kiria manyuaga tauni-ini ya Limuru. Gacagaca-ini ya kwaga kugurirwo njohi ni kwaumirire ngahiha, na afitha uyu akigurario na thutha ucio agigeterera Mwangi akiuma kirabu na kumuhura rithathi 7 kirumaniririo iria ciamuragire hau ari ngari-ini yake. Uhoro uyu koretwo rigoti-ini kwa ihinda ria hakuhi miaka 6 na muthenya wa umuthi igoti ni riaruta itua na muthigari oni arikia kuonekana na mahitia ma kuraga William Mwangi Kimani na igoti ria muoha miaka 30 na igoti ni rioiga thikiruta itua riario uyu kuona ari muthigari agirire gukorwa akigitira William no handu ha kumugitira ahuthurire matharaita maria ahetwo ni thirikari ma kugitira raia kuraga William. Afitha uyu acokire gwithara na akirutururwo nyumba-ini yake na ndogo ya goita maithori atanacoka gwithara ringi thutha wa kurekererio ni igoti na bodi ya ciringi 100,000. Anyitirwo kaunti-ini ya Kakamega thutha wa mwaka umwe wa gwithara na cira wa njuragano ya Mwangi ugicokereria. Mweri wa Mugwanja mwaka muhituku igoti ni ria munyitire na cira wa gucokia njuragano-ini ya William Mwangi Kimani. Mwena wa thitango watemanirie aira 14 riria afitha ucio ateteirwo ni muira umwe uria ni afitha wa borithi Murunawe. Kwetukira wakiri Edward Banya wa gikundi kia International Justice Mission igoti ni riaiguithikire gutari nganja ati Munjalu niwe woragire Mwangi. Uguo ni twaigua kihoto ni kioneka ona gutuika gutiri undu ngicokia muturire wa mundu no ni twaigua ati itua riri ni rigutumara maiko mari na meciria ma kuhuthira matharaita uru magie na ihinda ria gwicokera na matige. At least ni ndakena to justice ni yoneka kuri nie kuri mwana wakwa to onokorwo ndingicokia Mwangi muturire-ini wakwa kana kuri aciari ake. Akirekereria itua riake igoti-ini ria Kiambu, Jaji Mary Kisango augete iherithia riri ria miaka 30 ni njira ya kumenereria giko kiu hamwe na gukumithia ciiko ta ici cia maabitha a borithi kuraga andu kiundutho. Uguo ni magirirwo ni ku compensate family ni ta mutumia wa Mwangi kana aciari ake ni undu wa upkeep ya mwana na kuona muturiro wakwa ni ta warugamire to ndari housewife. Uguo no gucoka kwi wakiri ringi nigetha twariririe uhoro ucio. Kiumia kihituku afitha wa borithi kuma ceceni ya borithi ya Mukothima ni arahurire rithathi mwene kirabu kimwe tauni-ini ya Tharaka thutha wa njikanirio ya miario na mwendia ucio riu arahonia nguraro thibitari-ini. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Thegio muno Mwangi wa Maina ni undu wa riboti yo no thiete na mbere na kwirorera mohoro ma Inooro hwaini. No gukinya hau tukinyete tukomba tuikirie turacokereria na riboti makiri. Is bad breath getting in your way? Freshmed mouthwash is formulated with fluoride and essential oils designed to fight bacteria that causes bad breath and tooth decay, working to give you a stronger enamel, fresher breath and healthier gums. For better oral hygiene, try Freshmed today. Available in ice mint and spearmint flavors in all outlets near you. From Tropical Brands. Goko kwa Alpha Mabati we customer wito we wafata muno na nikyo tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru editwo ria muhigirire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiri urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitwe ati mahinda ni mbeca na nikyo tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutego kurihia tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kungethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us.
Deakin College. Ino noyo college yemwe tu Kenya ngima ikoragwe specialized na kothi cia beauty and fashion hamwe na hospitality. Udulio tumite mehoko muno ni aciari kothi ni cia hoteli hamwe na uthaka. Nake murutwo thomeire Deakin College ni aregurani na kugwetherwo attachment ni guarantee tondu niguo thukuru na aciari marikanagira. Macirire campus iri hakuhi nawe ta Kiambu, Juja, Naikuru, Githurai 45, Mweki Town, Deakin Plaza na campus ya Ojeruka wa Gware 46 iguru ria fegi ya cooperative. Mahurire thimu namba 0720-160-640. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Hariria mufango mukinyaniru wa biashara yaku na wikire muigana wa mbeca iria irabatarania. Njira cia wendia oro hamwe na mitaratara ya murutira wa wira. Weka uguo ni ukuhota gukinyaniria kioneki giaku na gutua matua makinyaniru megie biashara yaku. As a woman in business, let KCB fire up your female-led and made enterprise, KCB Flame. To find out more, call 0711-087-000 and visit us at any KCB branch countrywide. Boss, nyongera kama shara 36 liters. Wao lidhani na shilingi 50. Isha na girima na manana. Mweli umo na shilingi 54. Dugataga nyongera kama shara. Oguo niguo aria marahuthira irio cia mahiũ cia Joy Max marakenerera Joy Max Feeds kuma Joy Millers Limited. Ni muiritu ukuringiriirie niguo thie mburaini no ucio ga maundu maingi njokeria rumuma na muiritu uriku murenda njeterere mathaa meri aroyo ndagika igiri tu ahurire tata Saria ni arenda onake eyonere muhei ndagika ici ndari gungwika atia ndari gungwaria nau no atiri mundu uwi hatiri mundu uwi na ni uwi kawe nyamu ithe twamenya. Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Itwashokereria twawashokeria ngatho na guthi na mbere na kunyitanira na ithuĩ na tugithie na mbere uthuthuria wa mĩĩrĩ ĩrĩa yonekete mũtitũ-inĩ wa Shakahola kaunti-inĩ ya Kilifi no ũrathiĩ na mbere. Uthuthuria ũrĩa ũtabanĩtio mũthĩ harĩ mĩĩrĩ 30 wonanĩtie andũ 4 makuire thutha wa kũragwo. Mwanake umwe aringirwo na kindu gituhu mutwe, ungi ageitwo na kunwo mahindi na ngingo riri andu angi eri agima, mundurume na mutumia maimirwo riera na njira ya kuhumbwo kanua na maniuru. 20 makuire thutha wa kuimwo irio riri 6 nao mataramenyeka niki kiramoragire kumana na kufutha kwa mĩĩrĩ yao na gikiro kinene. Mwangi wa Maina no ina riboti ino. Uthuthuria wa mĩĩrĩ ya arũmĩrĩri ya Paul Nthenge Mackenzie iria ithikũrĩtio mũtitũ-inĩ wa Shakahola kaunti-inĩ ya Kilifi uigirite thikũ ya kerĩ ũmũthĩ. Mũthuthuria wa mĩĩrĩ Johansen Oduor akĩhithũria magigi kumana na kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie ikuũ cia mĩĩrĩ ĩrĩa ithuthurĩtio ũmũthĩ. The process had gone today seamlessly, being that we started very early in the morning as opposed to yesterday when there were some hitches. So with that we are able to do about 30 postmortems. So we did 30 postmortems, and I'll read to you the statistic on the postmortems. Of these 30 postmortems, 8 of them were male and 22 were female. Gatagati ka mĩĩrĩ 30 andũ agima nĩ 15, ciana 9, rĩrĩ mĩĩrĩ 6 ĩtanakũrĩkana kana nĩ ya ciana kana andũ agima kumana na kũbutha na gĩkĩro kĩnene. We are not able to say by certainty whether they were adults or female because of the level of decomposition and skeletonization. Most of these bodies were decomposed markedly, meaning that they were badly decomposed, but a few of them were just moderately and mildly decomposed. Harĩ mĩĩrĩ 30 thuthuria wonanĩtie 20 makuire nĩ ũndũ wa kwaga irio na maĩ, 6 matinamenyekana nĩkĩ kĩamoragire kumana na mĩĩrĩ kũbutha. And for the
as per the cause of death, we found that most of them died because of starvation. Being that 20 of these autopsies we did had features of people who died because of starvation. There were 6 which we were unable to ascertain the cause of death because of the level of decomposition. So it will be very difficult for us to say what caused their death, because they were very badly decomposed. No horo haria uri ni uthuthuria kuonania mwana umwe akure thutha wa kurigwo mutwe na kindu gituhu riri ungi akure thutha wa gwitwo na kunwo mahinde ma ngingo. Johansen Oduor augete uthuthuria wonanitie mwana uyu ari kairitu ka ukuru wa miaka 11. Andu eri agima aria ni mundurume na mutumia makure thutha wa kuhumbirwo kanwa na manioro na makiaga riera ria kuhuhia. There was some head trauma which we saw on that child. And then 3 of them had asphyxia, meaning that they had been denied oxygen. And of these 3, one of them we could clearly see marks on the neck of someone who had been strangled with the breaking of some bones in the neck. So we are very certain that this person, who was a child also, was actually strangulated. Uthuthuria wa mire weregereirwo guthie na mbere muthenya wa Jumatano riri family 27 cietwo ithimi cia DNA guteithiriria gukurana endwa ao. Handu-ini ha Inooro TV ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Kogana kuo minister wa ugitiri Kithure Kindiki ni athanite gutafanio mugururio wa gwetha aicia mahiu aria makoretwo magitharikira aikaria Igembe ya Rwogo makiria matura-ini ma kaunti cia Meru na Isiolo. Icera-ini riake itura-ini ria Antubetwo Kiongo, Kindiki ni abatirie ikiro kambe igiri cia ceceni cia borithi niguo kugacirithia mihango ya gucokia ugitiri ta uria Wangari wa Muigana aratariria. Thiko 3 tu kuma MCA wa tene wa wadi ya Antubetwo Kiongo kuragwo ni aria marekwirwo ni aici a mahiu. Minister wa ugitiri Kithure Kindiki ni akinyite itura riri gutongoria mucemanio wa ugitiri. Sehemu hizi zimeathirika pakubwa na majangili ambao ni wezi wa ng'ombe ambao wanatoka katika kaunti zingine. Kindiki athete honge cia ugitiri na makiria iria cia ruhonge rwa kwitana na aici a mahiu ciambike mugururio wa gwethana na ito cia uici wa mahiu iria ikoretwo ikiagagia muingi matura-ini maria mari muhaka-ini wa kaunti cia Isiolo na Meru. Ninataka nitangaze operation maalum ya kukabiliana na wezi wa ng'ombe ambao na wezi wa mifugo ambao wanatatiza watu katika sehemu hii ya Meru. Kuona ni gukoretwo na mateta ma unyihu wa maafitha a ugitiri, Kindiki ni eranire kuongererwo kwa maafitha aya guku akiambatiria ikiro cia kambe igiri cia borithi na gucitua ceceni ikinya riria rigathiriirio ni atongoria a gicigo giki. That camp must be set up immediately. Na waanze leo. Sijui kama tunaelewana. Wamama wameripiwa katika hii region. The 5 constituencies. Na hao maharamia ambao tunaita ni majirani zetu. Tumepoteza mifugo yetu. Kwa hivyo saa hii tunaomba waziri with your security team. Wacha ile kamera iko huku, ng'ombe iko huku nini, kila mtu akae na ng'ombe yake na mbuzi yake. Na tujue sisi ni ndugu, sisi ni majirani. Na hakuna mtu ataenda popote, sisi zote tuko hapa, sisi ni jamii moja. Augete no nginya uici wa mahiu na haranio cia miaka ikinye muthia bururi-ini na athete makomishona a Meru na Tharaka Nithi macemanie na mathugunde kihonia kia ngui gatagati ka muingi wa kaunti icio. To sit today, not tomorrow. Nataka kesho muniambie program ile mko nayo ya kumaliza shida baina ya Meru na Tharaka Nithi hapa, watu wetu waishi kwa amani, hatutaki kusumbuana. Icera ria Kindiki rehete aikari mwihoko thutha wa miaka iri ya kwagagio ni ekinae. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Wangari wa Muigana. When Africa's deadliest disease strikes, I think we have a problem developing here. What if we're wrong? Bimbo Akintola risks her life to save humanity from an imminent disaster. The world is watching. It's a race against time. It started. Who
and the doomsday is in 93 days. It will be me next. The countdown has begun. Find out what happens in 93 days on viewsasa.com or dial *487 *3#. Step by step, every day, practice song. Mami wa mundu ni oifata wa mutugo mwega ta breakfast ina shamera teithia mwiri na ina blue band o muthenya ihuiro ni omega 3 na 6 na mayo mari arafatara. Step by step, breakfast na blue band kurio torania wao o muthenya o muthenya. Kabuni ya Roiro Mabati Factory niyo kabuni ire tongoretie hari uthondeki wa mabati ma kugita nyumba. Tuthondekaga mabati ma mithemba mingi ma gikiro kia iguru maria maturaga ihinda iraihu na magathakaria mugitire wa nyumba yaku makiria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangi maingi na mokaga na marangi maingi ngurani. Mabati maitu ni metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Niguo gwetia order yaku tucerere showroom-inĩ itu mwena wa Roiro tauni kana tuhurire thimu 0111050700 na ohokenerere utungata wa kurehero mabati maku hari uri kwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Muturire kugashira kuherera Peters Driving School and Computer College. Uthomithania wito wa driving ni wa gikiro kia iguru. Nilipata mafunzo pale Peters Driving School, walinifunza professional driving. Hivi sasa mimi ni driver ambaye anafurahia mazao ya kazi ambayo anaifanya. Mimi ni daktari hapa Mayan Lifestyle Hospital. Mafunzo yangu ya udereva nilijisajili Peters Driving School. Weyandikithie umuthi kuhitũkĩra thimũ yaku *483*4# tucerere Peters Plaza Kiambu Town na koge kuingi. Hũra thimũ 0721 328383. Mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Maũndũ nĩ makoretwo marĩ maingĩ ona andũ angĩ magakua ngoro, no ũhoro ũcio no ũgacoka wagĩrĩre. Na gũkũ ndĩ nĩ Muiga Baraka Gardens, nĩ kilomita 2 tu kuma Muiga taũni, na tũrakwenderia 400,000 na broti nĩ cia 50 by 100. Na no nyitane na ithuĩ mweri 6 wa gatano rĩrĩa tũgoka site visit gũkũ, na no tũhũrĩre thimũ nĩ 0701 8282 82 0701 8282 82. How do you keep your toilets clean? I use normal detergent and bleach for washing. The detergent and bleach cleanless can leave behind yellowness, rust, and germs. Harpic's 10 times better cleaning compared to regular detergents and bleach, and kills 99.9% illness-causing germs in your toilet, including the COVID-19 virus. Nitwacokereria na riu tugutware nginyagia iharo-ini. Ikereka rĩa gatatũ rĩa macindano ma ngari rĩa RX Rally Cross rĩkahanĩka mũthenya-inĩ wa kiumia kaunti-inĩ ya Machakos. Ikereka rĩa mwaka ũyũ nĩ rĩratanywo kũgucĩrĩria atumia na airĩtu arĩa mekũranĩire ũtwarithiinĩ wa ngari ici cia ihenya ta Natasha Tundo ũrĩa ũgakorwo agĩcindana rita rĩake rĩa mbere. Ni macindano ma ngari marĩa makũrĩte na gĩkĩro kĩnene gũkũ bũrũri-inĩ na kũgucĩrĩria atwarithia o ũndũ ũmwe na endi a ngari ta ici cia mahenya.
Na kuma kuiharo-ine mwirorerwa Inoro TV hau niho tugwikirira gaturumo mohoro maito ma Inoro hwaine no tutinarekereria kuri na mangi maingi tugukumenyithia wona ciehanda thaa 3 nie njitagwo Gathoni wa Njihia mamwe mama cio mangi turi na mona ciehanda thaa 3 ni taukerwo tatago muruki wa macoki tumamo na wangare wa macariare mumemerekia wito na ruthiomi rwo tauni na njira ya ciiko ucamanie thaa 3 tukumenyithie taukerwo na maria mangi tugukorwo na Wadore moiretu moru weno adoru urageria kurwa nao higura murango maya ni ndamenya withiini higura murango Mr. Mehera ndaguthaitha uthie kana njete thigari nduingire aca nini nyendete kurirwo niki waurirwo ni ukurwara praji hakue twina gikeno muno tuhana Optivent gwikurehera ngundu njeru guku mucii munene wa Ngong ira tureta Achievers Paradise. Mugunda uyu ni ndagika 35 kuma mucii munene wa Nyairobi. Ura namba ino 0790 300 300. Marua ma Paulo makeri kuri Timotheo murango wa 4 muhari wa 7 ni nduite bareri njega nakio kiite itano giakwa ri ni nginyite gituri giakio naguo rutani uria wa witikio ri ni nduire ndi umenyereire ngunyite ogeni riu twamukire imenyithia cia ikuo Nimukomenyithio gikuo kia John Thuku ni mwana wa tiri Joseph Thuku Kaforo Miri Gathoni na Jane Wajiro ni muthuri wa Gladys Ng'endo Thuo ni ithe wa Miri Gathoni Tabitha Wajiko na Esther Wambui maceranirwo na Wambui Njoroge Njeri wa Weru Gitau Thuku Kagwima Thuku Wangui Njuguna wa UK Naomi Mwangi Kimani Thuku Ng'ang'a Thuku atigire Venerable Kamau Thuku na Bro Thuku ni muro wa ithe na Wambui Lilian Kagwima wa USA Sara Mwihaki atigire Makomi Shirago Wangui na Zabron niguka wa Adelina Ng'endo kuracemania kwa mucii Kimende hakuhi na Githinjiro kuhoya na kubanga mathiko mwiruka rutwo Apras Funeral Home wa 3 mweri 3 mweri wa 5 thaa 2 na ndurucini mahoya na mathiko marumirira kwa mucii Kimende John Thuku ukome thayu. Nimukomenyithio gikuo gia Susan Wajiko Mogo no wa Sibara Scheme daragwa kiria kionekanire mweri 23 mweri wa 4 ni mwana wa tigaire Gashaya na Nyawira mutumia wa mutigaire Cyrus Mogo Mathai nyina wa Miri wa Geshi Monica Muthoni Elizabeth Wangari Samuel Washira Lucy Nyabra John Gashaya Dr. David Thiongo Charles Masharia Esther Wajiro Jaro Mwangi na Irene Kagure ni shosho maito na tata wa andu aingi aciranirwo na Kariuki Nyabra na Mwangi andu maracemania gwake Sibara Kaheho Barnabas na Ikuru na Murera Ruiro o muthenya kuhoya na kubanga mathiko mwiruka rutwo na Kuruwa Memorial Mortuary wa 3 mweri 3 mweri wa 5 thaa 2 rucini mahoya na mathiko gwake Kihuha Shamata Daragwa Nyandarua County ni ruite barere njega ihenya